Tũtũrĩte gũkũ mĩaka 40 tũrũaga tũkahũmũka tũkerorera andũ aitũ magĩtuĩka akũhotererio rĩu nawe nĩwoka nĩgetha ũcũthĩrĩrie kana ũrũgame harĩa akĩmwĩra akĩmera aca tũrĩ ahinyĩrĩria mĩaka mĩingĩ ĩndĩ ndoka nĩgetha Ngai egocithie ihinda rĩrĩ Ngai egocithie na 2026 hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa gũtunywo wa gwĩkĩrwo matonyo ma mbara kiugo gĩtwĩraga agerio gũkinyũkia nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake goco Jehova Ngai akĩremwo kĩmwe nĩ ũndũ wa hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngũthiĩ na wĩtĩkio naguo wĩtĩkio ũcio wĩingĩre thĩinĩ wa kahiga gaka kiugo gĩtwĩraga we oire o kamũhuko thĩinĩ wa kamũhuko karĩa nĩho harĩ tũhiga tũrĩa tũnyoroku no tũhiga tũrĩa twa rũĩ tũrĩa tũnyoroku mũno agĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa erũgamire Goliathũ nake arĩ o kũu andũ aya mekire matiambaga kũrũgama etereire ũrĩa ũkũrũgama rĩu Goliathũ Daudi gakiumĩra na kamũhuko kau rĩu nake rĩrĩa arũgamire amũririe kaĩ ndĩ ngui atĩ wanjũkĩra na gathanju Bwana asifiwe sana goco mũthamaki acũthĩrĩria ona kamũndũ karĩa onire nothing goco Jehova Ngai kana onire hatirĩ Bwana asifiwe sana akĩra agĩathana tambei muoye ngo ĩno muoye ngo ĩno mũmũtwarĩre oya oya tu menye hena mũndũ arĩa ageririe kuoya ũguo akĩremwo kiuga nĩ ndakwĩra you are nothing goco Jehova Ngai gũtiraringana na harĩa ũrĩ even if you are nothing Ngai waku ti nothing Ngai waku nĩ something wewe nothing no Ngai waku ni something Bwana asifiwe sana tupige Mwenyezi Mungu makofi mazuri na ti hai time nzuri ya kulala kwa hivyo wageni kwa ishara mkono mgeni ametugenea siku ya leo mgeni utugeneire muthenya wa umuthi mgeni uterega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai muthenya wa umuthi mgeni kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ishara ya mkono mgeni utugeneire muthenya wa umuthi mgeni utugeneire muthenya wa umuthi rĩu nĩkĩ ũrecũrania ndĩ mũgeni nimekawia sana nimetoka mbali kwa ishara mkono mgeni ametugenea siku ya leo haya utupigie mgeni wetu makofi mazuri tuhurire ati ndũkũhũra tondũ ndũramuona tupigie mgeni wetu makofi mazuri kwa ishara mkono mgeni mwingine kwa ishara mkono mgeni witu simama na miguu yako mgeni witu simama na miguu yetu alafu ukuje utusalimie tuambie jina yako na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki sana nake Ngai wa mwatuĩke wa kũrathima karibu sana Mwathani agocwo Mwathani agocwo amarĩtwa njĩtagwo Grace wa Ngarĩ nĩ honokete nĩ kwambararia ndĩambararia Mwathani ngamũcokeria ngatho nĩ ũguo ahete kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo na nĩ anginyanĩirie hau nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ twakoreragwo twĩ nao no matiho mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩmũcokeria ngatho nĩ kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo arĩkĩtie kũhe na ũgima wa mwĩrĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ njikarĩte kahinda karaihu itokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ no Ngai nĩ ahotithirie na nĩ ahotithĩtie gũka na nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ magũthiaga na ngari kana marathiĩte na ngari na matinakinya thabarĩ ciao koguo ti ũndũ wa kawaida kuma rũgendo rũrĩa athiĩte gũcoka gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kwambararia ndĩrakĩambararia Ngai ngakĩmũcokeria ngatho na ngamwĩra nĩ wega na nĩ ndagĩkena nĩ ndakorwo mũrĩ o thayũ ona riri wa